Nĩ akwĩrire macinaga makara na acio macinaga makara na ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmamenya tondũ mũndũ okaga rita rĩake kũgĩra irio na maragĩũka makagũra nduka-inĩ magathiĩ gĩthaka na maita maingĩ magũra akicĩria nĩ akaga na mararaga kũu macinagĩra matũraga kũu kũrara kana gũikara mĩaka kũu makara magacina no gũcoka iyĩre kana nĩo mekũrehe na gũkũ marori matonyaga kũu gĩthaka-inĩ mũgũnda nĩ wao meha kũrĩa kwa Maathai na kũrĩa kũnene biũ na kũrĩa kũnene kwa Maathai gũcinagwo makara nĩ ndanyita rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie mũndũ gwĩtwo Njaũ umwĩre we nĩweta umwĩre niĩ Njaũ nĩ niĩ tata wanyu wĩtagwo na nona na nĩ tũragwetha twĩna mamu wanyu na ndĩgũgwa kameme githĩ tiguo tamwarĩrie na Ngai aroringwo nĩ tha Njaũ akĩoneke no ũrĩa nginya rĩu gũkũ gwaku ndiũ nĩ atĩa gũkĩhana alright haya Njaũ wa Maritha nĩ tata na Alice nĩ woimire gwakwa na ũgĩthiĩ biũ ũgĩthiĩ kwa makara na ndigana gũkuona rĩngĩ o harĩa ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũranjigua kana ũkanyona ona kana mũndũ wothe manacina makara na Njaũ tondũ etagwo Njaũ tu ndarĩ rĩtwa rĩngĩ etagwo etagwo Njaũ mũndũ ũngĩkorwo oĩ Njaũ kana amuone harĩa arĩ amwĩre nĩ anjĩkĩrire kĩeha nginya ngĩrwara ndanyitirwo nĩ cukari na pressure na ngĩcoka ngĩrwara ngĩremwo nĩ gwĩka ũndũ oro nomwe nĩ kũigua kĩeha tondũ nĩ agĩthire na akĩũra biũ Njaũ nĩ ndakwendete mũno ona we nĩ wanyendete na nĩ twaikaraga nawe wega tũtiahĩtanĩtie ndwahĩtĩirie na niĩ ndakũhĩtĩria ũngĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ ndagũthaitha wĩyumĩrie na nĩgetha ngoro yakwa ndũkanareke hinge ritho itakuonete tondũ nginya nĩ ndarwarire ndirĩ ũndũ njĩkaga rĩu ona ũmwe Ngai angĩgũteithia umĩre tũkuone no tũcokie ngatho mũno ona tataguo arĩa angĩ othe nginya ciana cikacini ciaku ciothe nĩ twagĩire ihoru mũciĩ witũ othe na makĩria nĩ niĩ tondũ nĩ ndarwarire biũ alright Njaũ harĩa ũrĩ we wacinaga makara na ngũcia no mũgĩcinaga Ngai witũ akũmbũthũre harĩa ũrĩ na wĩyumĩrie nĩguo mũcoke kuonana na famĩlĩ yanyu na nĩ njũĩ guoko kwa Ngai ti kwonju nĩ kũrĩ hinya na ritho rĩake rĩtirĩ njereri nĩrĩonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona kũrĩa Njaũ arĩ ritho rĩake nĩrĩrona gũtũ gwake gũtirĩ njika nĩ aigua ihoya rĩu na Ngai witũ arohonia guoko gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ githĩ tiguo haya ndenda wa arabu rĩ ndimona kaũndũ kangĩ mani Nyari nĩ ndagũrĩte mburoti rorua na mũtumia ũcio nĩ aregire kũnengere taitũ na niĩ ndarĩ mũgũri wa mbere ũgĩtunywo cia mĩgũnda rĩ taitũ tu cia mũgũnda rĩ nĩ tũrĩaria hĩndĩ wengĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ tũtiambĩte rĩu kwamba kũheo rũtha rwa kwaria ũhoro wa mũgũnda twambe tũrehe twarie kĩrĩa gĩndehire na no nĩ ndĩũka nĩ rĩũka agĩkũnengere taitũ nĩ tiguo tondũ ona nyuma na maratathi ndũkamake rĩu ũkumĩra oro hau nĩ ũkuonio nĩ kaithĩ tukau ũrĩa ũkuma ũthiĩ ũkore mũtumia ũcio wĩtagwo Lucy nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka githĩ tiguo na Ngai akũhonie haya nĩ ũgũtiga namba yake hau ũguo no yaku ũtigĩre Lucy no ndĩgũtũmĩre mbeca cia ndawa cia ruo githĩ tiguo haya wĩyũmie oro ũguo ũguo nĩ gwaka meme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega Ngai witũ kũrathima na gwĩka wega we ũrathi na mbere na gũtũhoera rĩu ũcio mũtumia ena ruo rũtahana na ndigwĩciria no guoko gũkiunĩkĩte ndigwĩciria kũroinĩkire hwaĩ aya niĩ ndagĩũka na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ paybill number tũrahũthĩra ni 755-733 ĩyo nĩyo tũrahũthĩra na nĩ njũĩ wĩ na ihoya rĩrĩa wĩrĩte Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kĩna ndĩrenda ing'otore ici nĩ tondũ wona nona 755-733 ĩyo nĩyo paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre ciringi 100 na ngwĩraga atĩrĩrĩ o Saturday gũkoragwo na andũ 10 megũthiĩ na mbeca ici you could be among those people nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũkoretwo ũgĩkĩenda gwĩciria kwanjĩrĩria mĩhaka nĩ ĩrahingũrirwo no ũthiĩ Uganda ũthiĩ ũgĩre nguo na Tanzania no ũtũmane kamũrigo rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ũngĩthiĩ China no ũtũmane kamũrigo ga ciringi 300 ici mbeca no ikwambĩrĩrie gĩbiacara no ikũgũrĩre kaburoti no igwĩkĩre kĩũndũ haigana rĩa kũrĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755-733 account name kameme amount wĩkĩra 100 message ĩrĩa ĩracoka yandĩkĩtwo vendors maũndũ maku maikare mechonjo
ndena maitå å rå ge gä tä gä kä kana å ikare å rå ge gä tä kä u harä a mwarä wa ithe witå aima tå thiä oro na mbere ĩni ikarä hau ndenda gå ikare thä ikara nä guo wambe wä bange tigana indo icio ndenda gå ikare thä ũguo haya hamarĩtwa wĩtagwo ndenda ũhorere ndĩrona wĩna tũratathi tũingĩ ndenda ũhorere nĩguo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe hamarĩtwa wĩtagwo njĩtagwo Margaret wa Irimũ Margaret wa Irimũ haya mũndũ ũyũ kũrĩa etagwo Frederick Kanyua Kanyua nĩ mũrũguo niko kahinganda twiranĩire ũhoro wa nyamũ haha kĩndĩhabange nĩguo Frederick Kanyua ũikaraga kũ niĩ njikara rĩ mwena ũyũ wa Thika mwena wa Thika Kanyua nĩko kahinganda gaku Kanyua rĩ oe kũra mwaka ũrĩkũ Kanyua niĩ kũmuona maitho makwa rĩ rĩa mũico rĩ ndamuonete 2017 rĩa mũico narĩo rĩ onetwo nĩ mwarĩ wa nyina 2018 December thigũkũ ĩkĩrĩo amuonete na kũ gĩcagi athiĩte kũgeithania gĩcagi kũ Kangema wayo wa Kangema gĩcagi niĩ ndĩ wa Kangema gĩcagi no gũkũ nĩ gwetha cibarũa mũndũ nĩ oimagaraga nĩgetha andũ acio mone gĩa kũrĩa nĩguo hokaga mwana ũcio gwĩtwo Frederick Kanyua ndaiguaga na matũ na ndaragia aragia na ciĩko aria na ciĩko nĩ akiumagarire ta arũme aumagara rĩ akĩoyo nĩ mũthuri oya nĩ mũthuri rĩ atĩ athi kwandĩkwo andĩkwo rĩ 2018 rĩ akĩrwo ainũke gĩcagi atĩ mũcara ũtũmagĩrwo mwarĩ wa nyina akĩinũka gĩcagi mwarĩ wa nyina na Kanyua etagwo Jennifer Wanjirũ ainũka gĩcagi rĩ akĩrwo mũcara mwarĩ wa nyina nĩyo ũtũmagĩrwo erwo nĩyo ũtũmagĩrwo rĩ mwarĩ wa nyina akĩhũrwo thimũ nĩ mũndũ ũcio akĩrwo Kanyua oka thigũkũ ona acoka rĩu akũmũrĩha mũca na hĩndĩ ĩyo amũhenetie atĩ mũcara atũmagĩra mwarĩ wa nyina mũndũ ũyũ wandĩkĩte Kanyua nũ rĩu ndingĩamba kũmenya rĩtwa ndingĩamba kũmenya rĩtwa ndĩroria nĩkũ rĩu ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũcio akĩhũra thimũ kwĩ mwarĩ wa nyina ndĩroria atĩrĩrĩ maitũ mũndũ ũyũ rĩ aikaraga kũ kana Kanyua arutaga wĩra kũ arutaga wĩra na gũkũ mwena wa Gĩthumu nĩguo njiguaga nĩguo ngwendaga kũmenya nĩguo njiguaga na rĩtwa mũtiramenya tũtiramenya mũico wa ũhoro namba mwĩnayo ũgama mũico wa ũhoro rĩ namba mwĩnayo ya mũndũ ũcio rĩ nĩ acokire akĩnengania Kanyua kũndũ atoĩ nĩ nakũ amũnenganĩrĩria rĩ akĩaria mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩwe mwene namba ĩno mũtumia ũcio oneyo nĩyo ngwendaga kũmenya ĩyo 07 27 haya ndũkameheane thaa ici rĩera-inĩ haya 07 27 ndamĩona and then aretwo Nyambura ndasa icio ndũkandĩke nĩ ciakwa ũrĩa mũndũ ekaga atĩ rĩu nĩ ĩrĩkũ rĩu haha ĩno ĩrĩkĩtie na naeni akĩrĩo haya nĩ sawa rĩu ũyũ nĩwe ũtũraga na Kanyua wandĩkĩte Kanyua rĩu rĩ nyamũ ĩyo yaku ĩ mũgongo rĩu microphone one ndĩ haya rĩu ũguo igaikara ũguo mahinda marĩa Kanyua neanirwo rĩ kwa mũtumia ũcio rĩ mũtumia ũcio nĩguo ahũrire thimũ akĩhũrĩra mwarĩ wa nyina akĩmũria werĩ nĩwe mwarĩ wa nyina na mwanake ũyũ niĩ rĩ ndĩrenda kũmuoithia huduma akĩmwĩra rĩu rĩ ũrenda kũmuoithia huduma na aciarirwo na itini cigana mũirĩtu wakwa rĩ akĩmũcokeria mũtwarĩre mami witũ ikana kũu mwena wa Njogoo mami nĩyo ngĩmenya rĩrĩa mũciarire koguo rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩ akĩoithio huduma rĩu ũrahũrĩrwo thimũ hĩndĩ ĩyo rĩu marenda kũmuoithia huduma mũtumia ũcio rĩu ndenda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrona andũ arĩa me hau rĩ
Rĩu tũrenge rũgano. Nĩguo. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Kanyua mũthenya wa mũico kuonekana onirwo nĩ mwarĩ wa nyina 2018. Ndio. Onirwo kũ? Onirwo gĩcagi. Gĩcagi kũrĩa Kangema. Na kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Tũtũrĩte tũmũcarĩtie. Kanyua ndarĩonekana. Na koguo we nĩ akiumĩte gũkũ na agagĩthiĩ gũkĩgeithia andũ gĩcagi. Koguo ũndũ tũtangĩcokerera andũ aya. Alright. Rĩu ndĩrenda rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ. Kanyua ndaiguaga. Na matũ na kwaria. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio marege kwaria rĩ. Nĩ tondũ mwana acokagĩra ũrĩa aigua thĩna ũkoragwo wĩ matũ ti kwaria. Koguo na githĩ ndũiguaga makĩgeria kwaria. No nĩ tondũ ndaiguaga rĩ ndangĩhota kwaria wega. Kwaria rĩu hau nĩho atuĩtwo. Rĩu rĩ ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Warie na andũ thaa ici rĩu nona kanyamũ kau kaĩ hau mbere yaku kau nĩko kameme. Warie na andũ ũmere atĩrĩrĩ mwana wakwa Kanyua rĩ nĩ orire na nĩ arĩ watho wake wa kũigua. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ayonete mũndũ ta ũcio rĩ arĩrie Nyari. Bas toiga ũguo. Ambĩrĩria. Rĩakwa rĩtwa. Ĩni wambĩrĩria rĩtwa rĩaku wĩtagwo na nona ũguo. Niĩ njĩtagwo Mangĩti wa Irimũ. Nyina wa Kanyua. Ũrĩa ũngĩkorwo onete Kanyua mwana ũtaragia no taiguaga. No amenyithie Nyari. Mwĩre etagwo Kanyua na macokerere etagwo Kanyua na ndaragia. Niĩ njĩtagwo Mangĩti wa Irimũ, nyina wa Kanyua. Kamwana gakwa getagwo Frederick Kanyua. Ũrĩa ũngĩkorwo muonete handũ hothe harĩa angĩonekana. Mwana ũtaragia, mwana ũtaigua na matũ. No amenyithie Nyari. Bas. Rĩu ndeto nĩ yakinya. Na tũkũruta wĩra. Mbica ĩyo rĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkuonia mũtumia ũcio wĩna hau wĩtagwo Lucy. Na nĩguo tũmenya nĩ atĩa. No amĩhũre na thimũ. Nĩguo. Rĩu tiguo. Rĩu rĩ na wĩ mũkũrinũ. Niĩ ndĩ mũroti. Nĩ ũndũ mwega. Jesu nĩ mũrĩithi. Nĩ wa mbũri ciake. Tũngĩũka. Mũtingĩregwo. Bas ndakena na nĩ njũĩ tũtigũtiga kũhoya tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Nĩguo nĩ tũhoyete. Nĩguo Ngai eyonanie. Tũratathi tũu tũingĩ nĩ twake. Nĩ tũrĩ kũrĩa ndĩrorũraga. Nginya kũu nginya kĩrwara nginya kũu guothe. Gwetha mwana. Nginya kũmwetha rĩu reke nguo nĩ wanyona ũguo hana. Niĩ thirĩte gũthira. Ngakũhera nginya ngathi kũu kwa Inoro makanjĩtia 20,000 na ndirĩ. Ndĩna ciana cia ndigwa cia mũirĩtu wakwa. Na nduti handũ ndĩ kĩhurũko-inĩ nĩ ciĩbarwa njaragia. Rĩu wĩke ũguo ĩ. We nawe rĩ. Ũtigĩre nona mũtumia ũcio wĩtagwo Lucy. Ũmũtigĩre kanamba gaku kanamba gaku nĩ karĩkũ haha. Namba yakwa. Hau gatirĩ namba yakwa ĩ thimũ-inĩ. Icio nĩ cia mahedimeni kũrĩa ndĩrorũraga. Yaku ta gwetha nĩ 07 0 yakwa. 07 na thimũ-inĩ. 07 na nyau microphone ĩ mũgongo. 07 12 80 50 629. Okay. Rĩu rĩ ingĩona kĩndũ rĩ ndĩgĩgũteithie tondũ nĩ ũronania nginya ng'aragu ĩnayo rĩ. Niĩ ndũrĩte ũguo ng'aragu nĩ tondũ wa mwana ũcio wakwa. Kuma rĩrĩa na nĩ njũĩ he mũndũ wakĩigua namba ĩyo rĩ. No tũgũkũgũrĩra kĩndũ ũngĩrĩa. Niĩ ndirĩaga ona ndionaga irio niĩ ona tiga rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ amba ũtigie. Kũrĩa thiaga kĩbarũa nĩ ndĩraigua ndigũcoka kũruta nĩ tondũ wa mĩhang'o ĩno. Kũhũgũya. Kũhũgũya nĩ ndahũgũire rĩu ona ndiũrona tondũ ndikomaga niĩ. Ũikaraga kũ? Njikaraga mwana wa Njogo. Gũkombora kana haku? Kũrĩa njikaraga Kĩganda Estate na kũu nĩ ndĩraingatwo nĩ tondũ wa gũtinda ngĩcaria mũndũ ũyũ na maratathi. Ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Na ũthikĩrĩrie thaa ici. Ũthikĩrĩirie. Githĩ ndũrĩ mũhoi Ngai? Mũno. Na wĩ mũroti. Na ũrĩ mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya. Wĩtiguo? Njoretwo mũno rĩu na ndĩranga. Horera rĩu ndĩna ũhoro. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Ndĩrenda kumanagia na ũmũthĩ rĩ tondũ nĩ ngũkũgũrĩra irio cia kũrĩa rĩ. Ũthiĩ ũrĩe. No nyue. Ĩni nĩ ũkũrĩa. Handũ ha gũkua nĩ ng'aragu. Rĩu rĩ wagĩkua gũteithia nakĩ? Nĩ ũrĩ mwana ũngĩ? Ũrĩa mũkũrũ nake ndaiguaga etagwo Julia. Onake ndaiguaga. Onake ndaiguaga kana kwaria. Rĩu anyona ũguo nake nĩ stress. Nginya rĩu Friday arĩ kwa mwarĩ wa nyina kũrĩra kwa gĩtura. Nĩ ũrĩ mwana ũngĩ waiguaga?
Ni ucio gwetwo Jennifer. Okirira twana riu ndirenda miki oguo uthikiririe tondu riu we wakwa ni ng'aragu ri. Thikiriria uguteithia nakio gutiga thina ungi mwana o ni eguka friend. Thina munene muno. Aba uthikiririe. Uthikiriria. Ndirathikiriria. Wiki oguo uthie. Kumanagio na umuthi uhorere. Tondu uhoro ni twane Ngai. Niguo. Twi hamwe. Twane Ngai. Mwene hinya wothe. Ni ahotagwo. Ndahotagwo. Ndahotagwo githe tiguo. Ndahotagwo. Wiki oguo uthie. Urie. No nyue. Niguo. Mwana ni ngagwitira. Oi, ingimwona mari. Ni aratoma ngue. Ndugukua. Ndirakua riu. Riu wari uguo tutikuiguana. Aya niguo ni ukunengera. Uga ndigukua ni ngutura muoyo. Ndigukua ni ngutura mwende matungatire. Bas. Netiguo. Oro ni ndiragwikirira kindu thio uri irio. Twi hamwe. Uthi ugure irio rie no kome umuthi takana kinywa gae kurehera kana ukwenda riu abotige githiru ndoka guku ndoka bas ni no gatura kurehio naki asama riu ndienda ume uthie umuthi uthi uruge no cokerie Ngai ngatho urie wire Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu kanywa ni aguka na kibaro ndathi kuria nguthi ni ndiheagwo riu ni uriheagwo tondu ni ndiraingatitwo kuo niko hana ta ndahuguire na gwitagia karutha tigana kanywa riu ni nie ndikurehera we hamwe riu nayo ne yake ninge wana ina ni kugeithania ngeithi cia mukuri umuthi tutirageithania ndeto iria wina cio ni nditugukira ngeithi kwe araire twacemania na mukuri no cio no amwona warea aranjie ti guku nikuo haya riu ndirenda riu umire haria waria tukamugeithia hindi wengi tutiramugeithia umuthi umire haria na bade nayo ni ukwirwa tugwika kairitu hihinya kiara kiu hihinya aya riu ri aba riu ekate mukuri no taumirira haria oguo riu ri aya ndenda ucoke uthie wiru cia atiriri arehe murwaru ucio ngi na ihenya aya tano maundu mahiuhire guku we riu ri ndenda gukuririkania atiriri muthenya wa umuthi we twina mbeca na ni ciringi 300,000 300,000 Kenya shillings odo very simple paybill number la turahuvira ni 755,733 ndenda we wikare we na bia niguo ringi mutumia tocio ukahota gwika atia kumusupport 755,733 onayo kahota gwe support na we ndenda we onayo tirikitwo ni mathina uge ndugukua ni ugutura muoyo uganaga mawiko ma Jehova all right ndenda woe thimu yaku uthiare ha paybill number 755,733 account name Kameme tamaka we na bia maundu makorwo mechonjo muno bia ni njega tamaka tamaka Ngai akuhe bia ici 755,733 account name Kameme all right we he ni takiriga ndeto ta icio Nukoro ni hindi ndanywa kiubuthi umuthi giakinywa uru muno no riu ndatiganie nakio tondu ni urimu ti urimu no Ngai ni acoka Ngai ni ahea thayu riu cinengera mutumia ucio ngi ni ucio maima na murio ucio moima na murio guku ni gwa Kameme kayo ka muingi tuthiite ro wega na waigua ngita na Lucy ni tondu no Ngai ndari guku ndakoretwo akigua wega no Saturday wengi tondu ni Ngai ni anamuteithirie na roima haria harari hariku muno na riu Saturday agakorwo guku all right waigua ngita na Lucy o mukamenya arugamirire no Ngai riu ri ndenda gukuririkania ati paybill number ito ni 755,733 account name andikaritwa Kameme amount wikire ciringi 100 maundu maku maikare mechonjo
Alex Jamii Pishori Rais ndakuona. All right. Na mutumia ucio no nyerete mugurire gya kuria na aikare wega na era rusi mutumia ucio ndagathi. Mutumia ucio ndagathi aikare na thimo yake hau na agirirwo thimo. No twambe tumuhumukie mweri mugima. Namba yake aheanire 0712 850 629. Haya, kendore ritwa riake riroima ririku. Karate. Haya. Riu ndira nyambe ndimutumire ndore kiria ritwa riria rikuma. All right. Maito we mwega. Nĩ kwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu nĩ ndoigĩte ũke. Nĩ ndoigĩte ũke. Na nĩ ũkire. Nĩ njũkire. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ ya Njanjo. Njanjo nĩ ikinyaga kwanyu. Njanjo nĩ ikinyaga kwanyu. Ti Njanjo. Tabarĩra ĩno ya Njanjo nĩ ikinyaga. Mũrũ wa ithe witũ. Tabarĩra nĩ ikinyaga. Nĩ yakinyĩte gĩcoke gĩtigana. Niĩ ndĩ cambĩki mũno wayo ĩ. Nĩ ikinyaga. All right. Ikinyaga ta rĩu ũguo kĩroko ũguo. Ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. All right, asanteni sana. Horerai oro hau. Nĩ ahorera. Sawa. Tathi ũmũtũrĩria atĩrĩrĩ rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ing'oto riuma mbia cigana. Ithe tiguo? All right. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ngũririkania atĩ Super 5 mũthenya wa ũmũthĩ makwĩharĩrĩirie gũgwĩka maũndũ mega. Rĩrĩa we wĩingĩre thĩinĩ wa Super 5 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 299555. Account name wandĩke namba ciaku cia mũnyaka maũndũ maku maikare me chonjo. Andũ azima nĩ ndĩrona mũroiga mwĩ loud and clear mũngeithĩri Simon azima. Maũndũ maku Simon no ndĩramarora. Pelina Njeri nĩ ndakuona. Dr. Catherine Wanjũgũna nĩ ndakuona. Watuĩkire ndagĩtarĩ rĩ? All right. Ndwatwĩtĩire gĩkunũro. Okay, ni sawa sawa. Rĩu ũcio nĩ tũkũgũrĩra gĩa kũrĩa tondũ reke ndĩmwĩre mwana arĩruo. Nona mũtumia ũcio mwacemania nake mũkũrinũ. Ũcio. Ũcio nona ndeki ĩcokete mũgongo. Nĩ gwetha mwana akahana ta ekũhũgũya. Arainia moko. Ati arainia kĩ? Ena ruo mũno. Ndagũrũkire ngĩcoka ngĩkira. We nawe wagũrũkire ũgĩkira? Ngĩgũrũka ngĩhana ona nĩ ndarwarire. Rĩu rĩ we wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Gathirini Njambi. Gathirini Njambi. Wa Joseph Kimani. Wa Joseph Kimani. Joseph Kimani arĩ ho? Aca. Nĩ athire. Ithe ndikwĩra Gathoni aya a tene atumia aya a maitũ nĩ mahete athuri gĩtĩo ona rĩu atarĩ ho no areita nĩ wa mũthuri ũcio. Gĩtĩo wake. Rĩu thikũ ici mũndũ wikendi gũtirĩ mũndũ akoragwo ena mũthuri. Rĩu rĩ ona rĩu rĩ mwana nĩ ũrĩkũ ũyũ ũrĩte? Etagwo etagwo mwana ũyũ ũrĩte? Mwana ũyũ ũrĩte etagwo John Wainaina. John Wainaina. Wainaina rĩ orire rĩ? My brother, wene kĩo ũkire. Nĩangorire mweri 5 kũu kũngĩ ndimenyaga. Kwarĩ mweri 5 mweri wa 5 mwaka ũrĩkũ? wa 1990. Tuoke 1995. Siguĩte ũguo 1995. Arĩkĩtie thukuru ngamũiga. Athomaga kũ? Athomaga kũndũ gwĩtagwo Kithimani Secondary School. Akĩrĩkia na akĩrĩkia agĩcoka agĩikara na ithe o kũu Ikamba mwena wa Matu. Agĩcoka hau akĩigĩrwo wĩra nĩ ithe. Maruta wĩra wa biacara na ithe. Agĩcoka agĩthamia biacara yake agĩtwara kũ? Kũndũ gwĩtagwo Kithimani. Kithimani nĩ ndĩkũĩ. Kũu athomagĩra. Rĩu hau nĩho athomagĩra. Rĩu kũra ekũrĩra kũu Kithimani kĩu? Kũra ndekũrĩra kũu. Ekũra okĩte mũciĩ. Nĩguo ndenda kũmenya. Ekũra rĩ? Okire mũciĩ akĩngora thaa 9. Ngĩkĩmũhe gĩtĩ ngĩkĩmwĩra reke ngũhe irio na nĩ woka wega nĩ ciahĩa.
akĩnjĩra we ndekũrĩa nĩekũrĩte akĩnjĩra ona tiga nĩ ng'ania-ĩ ndingĩũka nĩwe waningĩria njĩra tũke tigũtukue ngũgeithie tondũ ndũraigua mwĩrĩ wega rĩu-rĩ nĩ tũgĩkĩarangia akĩnjũria ng'ania witũ meha ngĩmera meha hau manyumagarie agĩthiĩ agĩta tũmwana twĩrĩ twa mũiru wakwa makiumĩra bara maimĩra bara nĩguo magĩthire makĩgera kwa mwarĩ wa nyina ũhikĩte hau hakuhĩ no nĩaretirwo aracoka aheo kĩrĩa aheo akoiga ndekwenda magĩgĩthiĩ makinya bara akĩra acio angĩ atĩ njoki witũ githĩ ndarĩ kũrĩa mũirĩtu ũrĩa ararĩ haha rĩu atũire kũrĩa wĩra akĩingĩra thukuru akĩrwo thukuru gũtingagĩrwo nĩ andũ aingĩ kũu arĩ ndũngĩingĩra gũtingagĩra andũ obici yake agĩgĩthiĩ akĩmũhingũrĩra akĩingĩra makĩaria akĩmwĩra angĩkorwo wĩra ndũrĩ wongererwo-rĩ tigana na wĩra ũyũ tũige wĩra akĩmwĩra ĩhĩ matukũ ma kuongererwo-rĩ ti makinyu rĩu agĩkĩmwĩra akĩruta ciringi ngiri akĩmũhe na nĩwaigua nĩanjĩrire ndarĩ kĩndũ agĩkiuma akĩmwĩra nĩtũrĩonana agĩgĩthiĩ magĩthiĩ o kagũndũ kũrĩa tũhaicagĩra ngari-rĩ akĩrwo nĩ tũmwana tũtũ tondũ we ndũkĩnyuaga thigara-rĩ nĩwahonokire ndũgĩtũgũrĩre akĩmagũrĩra agĩcoka tondũ nĩ kwendaga kuura nake agĩgĩthiĩ akĩhaica ngari akiumagara na arĩa magĩkĩinũka ritho rĩu no mũthĩ ndũrĩ wamuona ndirĩ ndamuona na oiga nĩarĩ mũhonoku nĩarĩ mũhonoku tondũ ndakĩrĩ na mĩtugo mĩũru na nĩathiaga kanitha kũhonoka nĩ ũtani wa imwana ndũkĩndoragĩra angĩkorwo ndũkĩnyuaga-rĩ nĩndanyita ndũkĩngũrĩre nĩmetigĩrĩte ithe kũnyua thigara sawa orerai oro ũguo ĩno nĩ ndeto ya kĩeha na twĩna mũtumia ũgwĩtwo Gathirini Njambi na rĩu Gathirini Njambi aretha John Wainaina na ndarutĩte wĩra mũnene wa gwaka nyũmba akĩahikania akĩahikanie wamwakĩire nginya nyũmba akĩahikanie na rĩu ĩrĩ oho horera oro hau maitũ ũcio nĩ wendo mũnene mũno na Ngai witũ arokũrathima maitũ na akũige mĩaka mĩingĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ John Wainaina wa mũtumia wĩtagwo Gathirini Njambi ũrĩa worire 1995 na arutaga wĩra kana endagia kũrĩa arutaga biacara kũrĩa kũndũ gwĩtaga Kithimani kũrĩa mwena wa Matu na mũciari wake akĩrĩ haha na brother yake alright na ndĩrenda we tũkĩhinga ithaa rĩrĩ wambĩrĩrie kwamũkĩra ing'otore ciaku mũndũ gwĩtwo John Kenyua mbeca ciaku nĩcioka thimũ-inĩ yaku ciringi 10,000 na ciangĩ thank you so much na oho ngũririkanie atĩ draw nĩ gwĩkwo ĩrekwo ya 300,000 Kenya shillings ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755-733 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe ke ngũcokerere rĩngĩ kahora tondũ rĩrĩ nĩ igũthũka rĩa mũico nĩguo we ũkorwo ũkĩiguo draw-inĩ 755-733 account name andĩka rĩtwa kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare me chonjo alright tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ rĩu wanjĩra atĩ wagũrũkire na ũkĩmenyera Ngai nĩakũhete hinya rĩu rĩ ndĩrenda warie na Wainaina ũmwe tondũ nĩaraigua harĩa rĩ ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo githĩ tiguo mwĩ gũkũ na Nyari na rĩu rĩ nĩ ũmwĩre gatene acoke mũciĩ githĩ tiguo no mwĩre ndũrĩ na huru nĩ ũmwendete nĩatigĩrĩire baba wahurũkĩte aca ya ta no mũririkanie haya ambĩrĩria nĩra wambĩrĩria uge niĩ Gathirini Njambi nĩ niĩ mamu wanyu Wainaina one kameme kau ũguo ũikarĩte niĩ Gathirini Njambi nĩ niĩ Njambi wa Kĩmani
na we John wĩ wakwa na ngũcarĩtie ndagũcaririe ngĩnoga na rĩu rĩ ndĩendokirie maithori marĩa ndanarĩra ũke tondũ ndiarĩ na ũru nawe na ũkĩo kĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ no gĩthiĩ na ndwacokie na ndwanyumbũrĩire kũrĩa ũgũthiĩ ngĩruta wĩra wa burĩ wa gwaka nyũmba ngĩgwakĩra nyũmba ũikarage na ĩrĩ oho no thondekaga ndakwĩra ũke na ihenya itanakua baba wanyu nĩetirwo na rĩu no niĩ ndigarĩte ũke ndirĩ na maingĩ tiga macio. Thank you. Twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ gwĩtwo John Wainaina ũcoke na mũciĩ na nĩ wendo mũnene mũno wa mũciari na nĩ wageithio nĩ Njoki akorwo nĩ ũtũrĩte wakorwo wĩho ũke ndũgacoke rĩngĩ gũikara nakuu gĩthaka-inĩ nĩguo Wainaina nĩ werwo ũhoro na nĩ wetwo nĩ mamu wanyu na twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Wainaina coka na mũciĩ baba wanyu nĩ akĩhurũkire maitũ haha na nĩ ũmũherithĩtie mũno maitũ nginya ona mwĩrĩ nĩ watũtũire tiguo njĩra ndarĩ muohe ngĩhũrwo ngĩthũka mwĩrĩ atĩ ũkĩaga bata na ndarĩ muohe ngĩhũrwo ngĩthũka mwĩrĩ woheirwo njera Mũrang'a tene nĩkĩ hĩndĩ ya mbara kana nĩ hĩndĩ ya mbara ndwĩte kĩo ndakũrire na ya mĩeri 8 rĩu rĩ gaka nĩ wagakĩire nginya nyũmba gaka nĩ ndagakĩire na ĩrĩ oho ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene mũno na Ngai tũhagwo nĩ muma uguo muma nĩ waũhiũkĩire we muma ndakĩiagĩrwo ũtukũ ũgathiĩ ũkaheo rĩu nĩ amarika manyu ũgathiĩ ũkaheo nĩ gũciarwo nĩ warĩ maitũ na ũru warie uge nĩ ũnyuĩte 1934 alright rĩu rĩ ngũkwĩra ũtũrĩa ndera mũkũri ũcio ũthiĩ ũrĩe na ũnyue ũthikĩrĩrie tondũ wĩra rĩ nĩ watwatigĩra Ngai rĩu niĩ rĩu ndĩnaguo twĩna Ngai ndĩtiguo rĩu Ngai niĩ nĩ agwĩka atĩa akũhũthĩra kuguo ndĩrenda ũmũthĩ ũthiĩ ũkome ta kana na wĩre andũ rĩu Nyari nĩ ũrĩkũrĩhĩra kĩ mwĩre ũkea ndithi hau ndigarĩtie haya rĩu ndĩna mũkuma nĩ mũkuonio nĩ kairĩtu gaka getagwo ĩno nĩ ũkũbatara nĩ ngũbatara ndĩrenda kairĩtu getagwo nengera kairĩtu gaka kamekĩre mũtambo-inĩ. Alright, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ ndona Mwaũra wa Wanjikũ nĩ akinya na renda gũtũthomera mohoro atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũrairio kĩgariũra na rĩngĩ ũrĩa gũgĩtinda na ngũririkania atĩ maya nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ na nĩ thank you nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu ndenda we ũririkane atĩ rĩu ngĩũka nĩ ndiro kana draw ĩrĩa tũrahũra oro rĩu ya ciringi 300,000 Kenya shillings. Ndenda gũgũtũmĩra pay bill ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩyo 755,733. Pay bill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 755,733. Ndenda woe thimũ yaku woigĩre harĩa ha M-Pesa igana rĩaku rĩarĩrie nĩ ũndũ gũtirĩ ũgwĩta Ngai gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maũndũ maku megũikara mechonjo. Ciringi ici 300,000 no ikũgarũrĩre mũtũrĩre waku na nĩ njũĩ wĩna business plan wĩna kĩũndũ kĩrĩa ũrenda gwĩka. Ndenda woe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa pay bill number 755,733. Ndenda rĩu ũcoke harĩa ha account wandĩke rĩtwa kameme ha amount ũnjĩkĩrĩre ciringi igana rĩmwe tu na ũrĩarĩrie wĩre Ngai arĩhũre maita. Rĩu bas ũcoke rĩu wĩikare ũguo maũndũ maku maikare mechonjo gũtirĩ ũgwĩta Ngai na ũyũ nĩ mũthenya mũrathime ũmũthĩ nĩ mũthenya waku. Alright, ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa Wanjikũ rĩu oke atũthomere mohoro.